Kĩrathimo gĩa gũtũũra matukũ maingĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ one na amenye maũndũ maingĩ. Tũranyitanĩra na mũthuri ti Gĩtũ wa Kahengeri, ũmwe wa andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ, atwĩre bata wa ũrũmwe na makĩria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya harĩa ũrũmwe ũyũ ũragĩra na nĩkĩĩ kĩngĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩaria na mwario ũmwe. Karibuni sana. Thengiũ mũno. Nĩ tũkũnyita ũgeni mũthuri ti Gĩtũ wa Kahengeri, hihi tũtarĩrie ũbata wa ũrũmwe na ũrĩa ũrũmwe ũyũ wateithĩrĩirie kana wanyitire itemi thĩinĩ wa mbara ya kũhũranĩra wĩyathi. Mbara ĩyo twarũire tũkĩinaga rwĩmbo wendani ũrĩa ndonire wa ciana na atumia. Mboco yagũaga thĩ tũkenyũrana. We tecirie mboco ĩgwe thĩ muoe mwenyũrane mboco. No mũhaka ũ imagine ũrũmwe ũcio ũigana atĩa. Nĩ twatuĩkire united a gwĩka ũndũ ũmwe na purpose. Worĩire ha? Thirikari ya Ngeretha nĩ yanogirio nĩ mbaara ya bũrũri wa Kenya. Na Prime Minister ũrĩa warĩ kuo akĩanĩrĩra akiuga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, Kenya will have wind of change. Rĩu nĩ ngwenda wĩtĩkie atĩ June 1 mũthenya ũrĩa twĩtaga Madaraka Day 1963 nĩ mũthenya ũcio gwatuĩkire gwatuĩkire atĩ nĩ kwaneanwo self government ĩkĩneo ũ wanengerwo collaborators. Collaborator against a country nĩo twĩtaga endia a bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩrire ũiguano witũ watonyirwo nĩ 95%, 5% Nĩ acio maregaga wĩyathi ũcio twetĩkia. Matũragia atĩrĩrĩ, nĩ mũthũngũ mũgũthaka nake? No nĩ tũiguaga atĩ hĩndĩ ĩyo ya kũhũranĩra wĩyathi, o hĩndĩ bũrũri wakuhĩrĩria kũheo wĩyathi, nĩ kwarĩ na njatũkano o ingĩ ta ici tũrona gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, thengia ya gũkorwo ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũkĩrĩmĩrwo nĩ mũnini wa mbere wa President wa bũrũri ũyũ wa Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Hihi gwathire atĩa? Nĩ ngũheire ũhoro wa andũ arĩa maregaga wĩyathi na arĩa mendaga wĩyathi. Na nĩ gwakinyire mũthenya acio ũroiga a Central Province nĩ maregaga Njomo arekio-rĩ, makĩrega. Me mbunge na matarĩ tondũ mena lineage ĩyo-rĩ, matikwenda oke. Na nĩ egũkũ, na no ngwĩre nĩ ng'ania na ng'ania no ndigũgĩkwĩra ũmũthĩ. Ngakwĩra hĩndĩ ĩngĩ. Jaramogi e mbunge akĩ notice ũguo, atĩ kũrĩ andũ a Central Province mararega Jomo Kenyatta eke atĩa? Oke. Oigire atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ũrĩa marenda rĩu? Hamwe na athũngũ-rĩ, marenda Jaramogi oe thirikari atuĩke president. Jomo Kenyatta agĩũka-rĩ, akore bũrũri wĩna president. We enda gũthurĩrwo na kũu kwao Gatũndũ athurĩrwo. Jaramogi akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthondeka thirikari ĩtarĩ ĩtaratongorio nĩ Jomo Kenyatta. Aingatirwo mbunge mĩthenya ĩigana ũna nĩ ũndũ wa kũgweta ũguo. Nĩ ũndũ wa ũguo njatũkano ũkiuga hau nĩho yokĩire rĩ, It is true. It is true. Harĩ o hĩndĩ ĩngĩ twakorirwo tũkĩigua kana tũgĩthoma thĩinĩ wa mabuku ma history, tũkerwo atĩ kwarĩ na njatũkano ĩngĩ o gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka-inĩ wa 1992 hĩndĩ ya kũhũranĩra wĩyathi ũrĩa wĩtagwo wĩyathi wa kerĩ, njatũkano ikĩgĩa gatagatĩ ka Kenneth Matiba na Mwai Kibaki. Hihi nakuo hĩndĩ ĩyo kwahanaga atĩa? Harĩ group ya 5% wanyita na ndiendaga unity of the people. Mbara yao ĩkoragwo disintegration. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa marũaga nayo mũno, gũtuĩke andũ nĩ maga kũiguana, nĩ mathĩna, no atongu tũmarũthagĩrĩrie ta ũrĩa tũrũthagĩrĩria kĩrĩma, nĩ ũndũ wa ũrĩa matongire. Hau nĩ ũranyita? Therefore njatũkano ya Kĩbakĩ na Matiba nĩ ya acio makĩgiria bũrũri ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Kĩmera kĩngĩ bũrũri wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wacemanirie na njatũkano ĩno nĩ mwaka-inĩ aingĩ aitũ arĩa twĩ mĩaka-inĩ ĩno itũ tũgũkorwo tũkĩririkana wega hĩndĩ ya gĩthurano kĩa 2002 gatagatĩ ga President Mwai Kibaki na President wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta. Hihi naho hau hathiaga atĩa? Njatũkano ĩno yahanire atĩa kana nĩkĩ kĩamĩcũngĩrĩirie? Ĩyo no, no ta ĩyo ya Kĩbakĩ na mũndũ ũgwĩtwo. Hatirĩ andũ angĩ mathũkagia ũiguano wa bũrũri ũyũ tiga acio. Mekuo rĩ, ona kĩa 2030 rĩ, noguo gũkahana. Ona gĩkĩ tũrorete tutu rĩ, nĩ gũkũhana ũguo. Ruo rũnene mũno, ruo rũnene mũno. Gĩkũyũ koigire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ũmũthĩ, today, gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro ũcio. Andũ meciragia niĩ rĩ, ndĩna mbia ingĩhota kũndwara bunge. Niĩ ndĩna mbia ingĩhota kũndwara MCA. Niĩ ndĩna mbia ingĩhota kũndwara harĩa hothe ingĩenda gũthiĩ. Ũhoro wa ũrũmwe rĩ, forget. Nĩ ũranyita? Kĩu nĩkĩo kĩrarĩa Central Province. Tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩthura rĩ, nĩ matuĩkire pocketed aingĩ ao. Hihi ta tũtarĩrie ũhoro wa bata wa ũiguano wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Hihi makoragwo na baita ĩrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ magunĩkaga naguo hĩndĩ ĩrĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩnyitanĩte? Bũrũri ũyũ wĩna ũtonga mũnene mũno. Wĩna andũ arĩa mekuonanĩrĩria harĩa ũrĩ na ũrĩa ũngĩkinyĩrwo nĩ andũ othe. Twagĩa na ũrũmwe, andũ acio nĩ megwĩtĩkĩra gũka forward gũtuonia haha hena treasure na no twĩkire ũna nĩgetha tũmĩone. Twagĩa ũrũmwe, arĩa matarĩ ithaka nĩ megũcarĩrio kĩwatho tondũ watho wĩho. Tũngĩgĩa na ũrũmwe, we have power for negotiation. Nĩ ũranyita? To negotiation ya gũkũ gwitũ itũra-inĩ, ona negotiation ya Rift Valley, ona negotiation ya mũndũ gwĩtwo Nyanja, ona negotiation ya Coast Province, ona negotiation ya Northern Frontier District. Nĩ ũndũ ũguo ũrũmwe witũ ũngĩgĩa Central Province, nĩ tũkũhota gũtaha maũndũ maingĩ mũno Ona akorwo tũtirataha nĩgetha tũcokererie Central ĩ iki rĩ, hĩndĩ ĩyo twĩ icarĩrio-inĩ rĩa andũ othe rĩ, ona ithuĩ nĩ tũra benefit. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ũngĩkorwo wĩna umithio mũnene. Wa mũico rĩ, ithuĩ tũgĩthiĩ mbara na mũthũngũ rĩ, twendaga gũtuĩka ta America kana ta Britain. Nĩ ũndũ wa ũguo, tũngĩkorwo hamwe nĩ tũkũhota kũ develop bũrũri witũ ũhane ta mabũrũri macio. Andũ meriragĩrie kuma rũraya moke matũre Kenya tondũ nĩ gũkũrĩte mũno. Nĩ ngatho mũno mũthuri ti Gĩtũ wa Kahengeri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda rĩaku ona ningĩ gũtũhe ciugo icio cia bata kũrĩ ithuĩ na kũrĩ aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya o hamwe na kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV. Na nĩ ũhoro mwega na wĩ gĩkeno andũ marĩ nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.